ngirora no wone mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ni akoretwo akihurwo muno kuma riria augire ni aguthondeka kiama kia DCP up to the point abagiriria nginya kiama giki akorirwo ro gwake wabici na goons na pia andu mokete kumaikagia nginyagia tear gas na rithathi na andu magaikia mahiga na uhoro ucio ni ukoretwo ugikwo makeria mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ni ataketwo maita makeria 20 thiini wa rally ciake agithi gwika rallies na in these rallies emwe ni wera korirwo igituteithia muno tondu andu a media ni marokire gukava wega muno na mokire gukava hihi to ni meritwo ni mundu ngi waragia ndeto ta cia mutwarwo ni ruwi wi guku Kiambu ugite ati ni kwihura twihuraga riu media magioka kuria uthaya kuona ura twihuraga riria mokire magikava makirigwo andu a mehuraga na AK47 nehuraga na uniform na ngari cia borithi Rigathi atigire gicunje kimwe gia thigari kana gia thirikari mwena wake of course immediately magioka makemenya ni maheni andu ara matuhuraga na marehaga goons niga kurufu kari gathondeketwo ga borithi 15 gakuruta wira ucio na kari na command yako kuma guku Murang'a so wira ucio ni ukoretwo ukirutwo na uguo ni kuga ati giciasa bururi witu ni ukoretwo ukigeria ku muzzle kana gukiria andu ara mena mawoni ngurani no ucio ni undu utagireire na riu ni uracokirwo na riria andu a ODM nao mararegire piyo kaimana kuingira thiini wa mubango uyu wa UDA nao ni kwambiria marambiriria kuhurwo aria matarahurwo ni aria maranyitanira na UDA no aria na turauga acio nio ene kiama no aria nao marathire na wanachama acio nio marahurwo acio nio mena andu na nio mararegire kunyitanira na UDA so uhoro ucio ukoneka thirikari ni rahuthira guoko kuritu muno kugiririria andu a mwena wa mung'ethaniro kana the alternative government gwika mishemanio yao no riu ri Mungu si athumani hari hakinyete thaa icio guo ri ni giitite na ndumo na thirikari ndingihota ninge kunyitirira mai ringi na guoko ruwi rutingegiriririo guthie na guoko no ino nginya ruthi kura rurathie na rita riri thirikari ona nioneta na njugete ketige kuga thirikari to thirikari ni ugima wothe wa andu a Kenya na uria twibangite uria turi yathaga thiini wa bururi wa Kenya reke njuge mundu gwitwo William Ruto tondu ni ukoretwo agika maundu maya akihuthira thirikari kana akihuthira instrument cia thirikari riu ni amenyete ndanginyita guoko ringi ndanginyita ruwi na guoko ringi mathie kuria andu itu aria marari kuria Githii alternative government kuria Githii mathie kou ni marabangirwo batoni nene muno ya goons ya ku disrupt na kugiriria mishemanio ethie na mbere na raia iradirire ruthlessly na goons icio Sheshe ni hakuhe nawe.